Okire mwega mwiroreri wa Kiheo TV na ne mwihoko wakwa no atidia bayo mubenye wa umuve onibe mweno yo ne twatidia bayo twikohaririria mohoro matiganete nie twena hwaini wa umuve jetagwo Maureen Wanjiru na kimwabiriri na njira ya shiko tunarori wabui tukirika mohorine ne ate Atongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ acemanetie na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu thingo-inĩ wa iregi na kũrĩa etĩkia a gĩkĩro gĩa Sheikh mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ kũmanyita ũgeni kũrĩa maugĩte atĩ nĩ rita rĩa mbere etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu guothe bũrũri-inĩ makinyitwo ũgeni thingo-inĩ wa iregi. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtũgĩria na kũnyita mbaru a Kenya ove hatari mutubũkanio o wothe wa ndini kana gĩkabira. Tugithie na mbere na rĩu munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ akinyĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania kĩgomano-inĩ kĩa Africa Forum na kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria hamwe na anyiti itemi a gĩtarũ kĩa Africa. Kĩgomano gĩkĩ kĩa ndikũ igĩrĩ gĩgĩthiĩ na mbere kana gĩgĩthiĩte na mbere na kũrongoreria atongoria a ngathĩ cia igũrũ hamwe na aigithia kwarĩrĩria ciĩgamaine na motungata ma ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Kindiki ni atanyĩtwo kwarĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Na rĩu maabitha a ũgima wa mwĩrĩ a ngathĩ ya manathi nĩ mathiĩte na mbere na kũria thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra gũkorwo makĩaranĩria na makorwo makĩaranĩria metha-inĩ ĩmwe gwetha kĩhonia gĩa kũnina mũgomo na ũrĩa na mbere na kũhotomia motungata ma ũthii wa na mbere mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Manathi aya marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Kakamega makiuga arwaru no marathiĩ na mbere na gũcaya mathibitarĩ-inĩ. As a professional body, we cannot sit back and bury our heads in the sand like nothing is happening. Why we are here, therefore, is to request our beloved government, both national and county governments, to sit down with the leadership of the union to be able to bring to rest the strike that is currently on. There are issues that are being asked for, some of which can be quick wins, such as career progression guidelines. The government was part of the development of career progression guidelines. After we finished and the Public Service Commission ascended, we expected its implementation. But the same government which sat in it, in the committee, the same government which ascended to it, what happens that makes it not be implemented, and yet they sat in it? So why I'm saying this is that there are issues that we can sit around the table, and we are even ready to arbitrate to ensure that the strike comes to an end, so that our patients and our clients, those who need immunization, those who need specialized care, those who need to deliver, are taken care of, because this is a critical area. It goes against human rights for us not to be able to attend to healthcare services. As a country, we are advocating for awareness, every woman, every newborn, everywhere, to be treated well and to be supported during delivery and childbirth and all the services that are required of them. So as we stand here today, we know that because of the strike,
the strides that we had made towards every woman, every newborn, everywhere, are again being pulled back because of the national strike that is taking place. That mothers are not able to access services in our, especially government institute, that mothers are not able to get, the babies are not able to get the services in our facilities for immunization. The midwives are out there. They would really want to help the mothers, but they are not able to do that because of the strike that is running. Just as my colleague has said, these are things that the government can quickly fix. They can be able to sit down, call the union of the nurses and midwives in this country, the leadership. They can be able to call them and sit down with them and get a solution. Tugitigana na icio afiba wa kurwira ihoto cia umundu kuma gikundi kia Voko Africa ariwe Waridi Skete mwana wa Tana River ne hinyiririe arunake gukorwo makenyitanira na kuritithania wira na muingi niwe kugacirithia vangayo na utungata mwega kuri muingi kuri oguo ni morito koragwo makere na mugambo umwe niwe gwikira hinya utabarira cia kurwira ihoto cia umundu thiini wa bururi. Tugitigana na icio tugithie na mbere tuvie kaunti-ini ya Isiolo na kuria ndorere igiri maviete na mbere na gukaya ni ngucanio cia mugunda kuria maugite cigana na gutua mirurungano ya thayo kuha thabari ya kilomita 300 kuma mwena wa Isiolo nginyagia thingiri wa Iragi makienda gucemania na mutongoria wa bururi mena matanya ni mekorwo makiraniria na gukorwo akimaninira ngucanio iria ikoretwo cia mugunda gatagataini ka ndorere icio igiri. Kuna mashamba ambazo watu wako na mashamba hapa na wanalima. Leo tuko hapa jamii ya Isaac na Arti tukililia haki yetu. Imepita muda miaka 60 mpaka leo wazazi wetu walifariki hapa, na leo kuna kijana wetu anatoka na mguu kutoka hapa kudemonstrate kutetea haki yetu, kwa sababu tumedhulumiwa kwa muda mrefu, tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Leo kilio chetu tumemkabidhi kijana wetu, anatembea na mguu kutoka hapa Isiolo mpaka State House kufikisha malalamiko yetu mbele ya Mheshimiwa President. Sisi kama jamii tunachokiomba, wala hatutaki kitu nyingine, turudishie ardhi yetu. Sisi hatutaki maneno, sisi ni watu wastaarabu. For 60 years tumeholdiwa in a concentration camp. Leo tunataka kurudishia ardhi yetu. We don't need compensation, we don't need nothing. Kama kuna kitu inaitwa compulsory land acquisition, that is something ambayo inapitiaga procedures na kuna process yake, na lazima ifanywe kitu inaitwa due diligence. Lakini sheria ya community land registration, before any other activities inaholdiwa, sheria inasema ya kuwa kwanza let the community register their land. You cannot start dishing out ardhi. You cannot start dishing out malanja wenyewe without the consent of the community. So what we want is, we don't want anything else. We want, before we sit with anybody else, first the government, the ministry allows us first to register our land. The other things will follow later on. Sisi tukiwa wa Somalia wa kwanza ambayo kuja kuishi Isiolo, tuliletwa na mababu zetu. In fact ni wazungu ndio walituleta.
tukazaliwa hapa, wazazi wetu walizaliwa hapa, sisi tukazaliwa na sisi tukazidi kuzaa wengine. So hapa tulivyo sahi tumekuwa marginalized people, tumedhulumiwa sana. Ardhi yetu ambaye tuko tunaishi all over Isiolo tumenyang'anywa na tumetupwa nje. Sahi hatuna right yote hapa ndani. Tumekuwa kama consider watu wachache sana ambaye hata hawajulikani wala hawaonekani. Lakini kwa leo tumeleta hapa grievances yetu kusema kwamba tunaomba rais wetu atuangalilie maneno yetu. Negavo mwiroreri tukoba kuhumuka ohanini tuko tugikuda mai na tukoba tukuhihida ya kwamba gwikiria mara twakoro tugikuihurira tuko tugishokeria ndagika itari kuraihu. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mwĩrĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super High kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma engineering system rema kuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system ira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio ma Kamae na Gaberon Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Duka wengi yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Duka wengi haria Gaberon Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kung'ethanĩra na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793 494949 kana 0793 949494 kana 093 595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma engineering system. Twaririe Mwangaza wa Neno FM.
ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia 5 tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco ndikuragira arigitani matiganite thimo wako bata thakame ri ni ukoragwo na indo ungituma uthie na iguru kaingĩ tucietaga risk factor utikoragwo na gitumi ati unduga ni kindu fulani ati gitumaga pressure no thie na iguru wina itumi cigano na nyingi na nituguciaririria no ni kuri na thina uria ukaga ni undu wa mutumia kuremwo kana muthuri kuremwo gutuma mutumia age mwana tugaga na githungu every pregnancy is a risk ni undu wa mathina mwanya mwanya nyũngũ ĩyo no ĩrekanie thigĩra ũcio no ume mbere ya mwana aciarĩtwo tugathoma hamwe ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnia mĩĩrĩ itũ nawe mwĩroreri tũgakũhe mweke wa kũũria ciũria ciaku ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku nĩ ngatho nĩ twacokereria ikĩreka rĩa kerĩ narĩo mũthia rĩa mũhoro Kabiru Thaa Imwe tugithie na mbere na rĩu thirikari nĩ ĩteanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo kuo gatagata-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria kũrerĩkana atĩ gũkorwo na mbara ciĩgiĩ ngucanio cia mũgũnda gatagata-inĩ ka ndũrĩrĩ ici igĩrĩ nĩ iria ikoragwo igĩikara mwena wa Nikitokyo kaunti kana mũhaka-inĩ wa kaunti ya Narok na kaunti ya Nakuru ndũrĩrĩ ici igĩrĩ ciĩrĩkanĩte cia gũkorwo na ngucanio ici kũrũmĩrĩra ngucanio cia mĩgũnda rĩu maabitha a borithi na maabitha a honge cia thirikari na rĩa magĩte na gĩikaro na ndũrĩrĩ ici nĩ bamahete mũkana o gũkorwo makĩmarutĩra mũkana wa kwaga gũkomborithio kana gũkombora mũgũnda nginyagia gĩthurano gĩkorwo gĩgĩtabanio. Kuna mashamba ambazo watu wako na mashamba hapa na wanalima, wanashirikiana, wanafanya biashara zao, lakini hatukosi wahalifu ndani yetu. Kuna wale ambao wanapeana mashamba double leasing, kuna mwingine anauzia mwingine shamba na haweki agreement, hahusisi wazazi wake, hahusisi familia ya hiyo. Mtu anauza shamba, hajaambia bibi yake, hajaambia watoto wake, na mwingine pengine amechukua loan huko na akakuja kwenda kuweka hiyo shamba. Kuna wengine pia wanalima mashamba na kuna wahalifu ambao wanaweka kitu inaitwa double leasing kwa mashamba. Hiyo leo tumekaa chini kama jamii zote hapa ambazo zinaishi hapa na tukaweka amani. Barabara ilikuwa imefungwa hapa kwa sababu ya kwamba kuna watu wanaweka fununu. Kuna kitu inaitwa propaganda na hiyo ndio serikali tumejaribu kungangana na mambo ya propaganda. Watu wanaweka social media ya kwamba kuna watu ambao wanapigana, mtu amepigwa mahali kwa sababu ya shamba. Hakuna mtu amepigwa hapa na wananchi ambao wako hapa wanaweza kuattest hiyo ya kwamba hakuna vita imekuwa hapa. Hiyo yote ni propaganda. Na hii mzozo ulianza mapema ambapo watu walianza kuwa kuna watu wanapanda mashamba ya wenyewe. Kwa hivyo ikawa kuna mtu ambaye huyo unasikia watu walikuwa wamenunua mashamba hapa hii Nusupukia zamani. Na ikawa tumeongea saa hii tukasema hao watu ambao walienda zamani na wamefuata ile mashamba yao na wakakuja kufanya hayo mambo yamefanyika leo, inafaa wawe wakipitia kwa chief na wanajulisha chief wa hapa ili waje washike hao watu wanawashika. Lakini serikali haiwezi fundishwa kazi yake, wafanye kazi kulingana na vile inastahili na isifuruge amani. Kweli kuna watu walienda zamani miaka ya 92
na hao ndio walilete taharuki kwetu. Na sisi na watu wa Mahela, sisi kama Wamaasai wa hapa juu, tunanunua vitu yetu hapa Mahela. Tunasaidiana na ndugu zetu hapa Mahela. Kama mimi niko na duka, nafanya oda kutoka Naivasha, na tangu siku hiyo sijafanya oda, duka yangu imesimama namna hiyo. Na hawa ndugu zetu mashamba yao wamekomboa, na ni kwa kweli hawajaingia kwa siku mbili. Na watu ambao walienda kitambo wanakuja kusumbua amani yetu, hiyo ndio tumesema sisi hatutaki. Negavo mwirariri na riboti yo no tuko tugitiriha nayo mohoro maitu ma ivariri na tuko tugicokereria wona ciehanda va ivato tugibina bene kumenyithia mabina bene kunuka thini wa bururi ni tuma nawe jetagwo Maureen Wanjiru nake mubabari na njira ya sheko tumana rorina wabui tukwendiviri wirori mwega wa tabarira cia Kiheo TV tugendagia thi ivato tugucoka haha ringi.